Etagwo Betibaya na mundu etagwo Lucy Irongo rwimbo etagwo gatu kinyiria wega thaa icio thaa ithano ihanditega na ndagika icio 18 ni magaka no gatu na no karikihituka gutiri rutari muthia na maundu mothe macio muonaga ta kauma gaka no gatu ndimurikania kana gatu na no nginya karikorwo gakihituka. Karibu sana ikira karia kene ria ka Mwihoko na makiria ithaa ria gatatu ria tabarra ya KengaKenga uri kwa Mwihoko FM mugambo wa manie geto muthoni wa Jerry. Yes, na nigagitika MC Grudi Nyomo aka Grudi Kauka. And we are back. Yes, ne twacokereria na mugeni witu. Yes. Twatigira riu haria mathaino ni agioka. Rucine tene muno. Na Muthuri auga ona akienda kuikania officially. Kuma hau naho ri. Yes. Nije ona kuo gwathire atia. Ni ngetereire uguo. O to uguo muthikiriria ona kimotho ri. Maruga makiriti uguo. Metereire. Kuigwa kuma hau ri. Ndani basha ri. Kuma hau ri. Gwathire atia. Rucine gwoko ri. Goguthia atia. Na igwa auga aingatirwo rucine. Sona saida nyuite. Na maithoke agithambi. Imagine. Ohede wokira korota ri uma toro ri ukerwo uma take toigwe gukuhana thutha ucio yeni haya ketukigwa thutha ucio ri gucoka guthia atia. Karibu sana Madam Mercy. Santi ororingi riu ri twatigira haria ni werwo no wambia kuonio murango haria uri niguo no wambia gukirwo go ne kuma guthie kuma hau ri gucoka guthie atia. Okay, riu mathainirwo oka gwagituika ni kuragituika ndina ndugu ya kiwendo na ndiragithiete nigetha ngagithukie muru wake tondu ni akimungire baru tondu korwo ndakimungire baru ri uhoro angiauthondekeirio hau methaini aeke atia na nigetha umenye ndokite kuingatwo officially ri ona riria augire arenda kuhikania we officially gutiri undu mathainirwo we augire so koguo ni uhoro waritio na riu ri agicoka riu riria ndaiguire ruo ruingi muno ngimuria mathainirwo haya koguo mwana ni ari ruo na gitumi kia ndimuri uguo ndamwiriria ni riri nie ni ndakoretwo ngimwira uria riu Muthuri Wakwa aikaraga akandindika na ciugo ndito ciugo agaikara akanjikia ciugo na tikuga ndiamwiraga na maundu tuingi tuumireire kuu gatagati-ini no tutiakigiritie ati ngoro ngithie na mbere na mucio wakwa so ngiuria mathainirwo haya koguo mwana ni ari ruo nie ni maita maigana ndana kuhe uhoro wa ng'ania ndiendaga kumugweta uhoro wa ng'ania tondu ni rugano rwakwa ndiraheana to ti rwake ri ni rwakwa ndiraheana riu ndimugwetaga ni riu koguo riu ngimuria tarikai we wagaga kumuria niki na ndianona na ndanakinya ngakorwo ndi hinda-ini iritu muno ngagutumanira nginya uke na he hindi mwe okire ndi hinda-ini iritu muno ndi muritu na ngimwira kiria gitumite nginya ndi ngore ngimwetha oke na riria ndamwirire undu uria ndamwirire ri akinjira tigana nake koguo riu hau niho ndamenyeire mwana wa mundu ni ari ruo tondu mwana wake ni ekuhota guthie akamwira uria amwira na agetikira guka nigetha makinyingate officially na nigetha wikire uira ati ni officially ri kuma hindi yo mathainirwo nesokire riu agitutiga hau we ekirire iratu agitutiga rire igwire ndirakinyira uhoro muno na ngienda kumuria agawe no uhote guthie kuuga na nie to ndire na wakwira ri to no akirikana mamitu ni akieherire nikio nie ndingika atia ningi handu twana kinya tugamwira ati no nyende tuikare thi twarie ona nona ai na ukwenda tuikare thi nao to ndingiendire ati kuma hau ati thie ngethe rika riake te ndimwire kana mundu nyonaga mendugu ndakauge ati ni ndiratwara uhoro wake nja to mundu ni oi mundu urie nake so ndamwira ri ngamatarire kana twite my father na twite mamu anyu na mundu ungi we ungienda no igwa tini akorwo ho tuthikiririe tuigue kana he undu tungihota gusolve akinjira tariri hingi mwitira mundu okanao oke nyumba ati tusire ati tukauma nake so koguo no ni ndagera gikufight kihiko no horo cio gakinya handu so koguo ri mundu cio akuragaga okahora ni tumundu turia gutindikaga natuo tonini tondu tikuga ati wakira ni kindu nakira ni kuiganira no ni option waga na to ni enda guthi na mbere na mucie waku ri ugathi na mbere na mucie bado we na ruo ukoragwo na ruo ngoro-ini na nigetha umenye mathainirwo okite kunyingatari riria mathainirwo acokiria kiinuka kiuma githie na uyo ndagithire atutiga hau na kyo acoka aikara ni hau ndageragia gukirio
nduri na hinya wina severe pain niguo wimbite ndageririe gukirio hau ndwarwo uriri ngaremwo tondu nginya hinya ni wagire ni tondu wa maundu maria ndarokerio maundu maria 100% ni maundu ma maheni nona na ni ngwira ngina muthikiririe ndukana korwo wi gitumi gia gukorwo ukigereria mundu ruo tondu Ngai ni arihanagiria riu kuma hau mathainiro angeumire gwakwa korwo okite guthondeka gwabatie gwakwa kwagire kuma hau kwambiririe gwikutuika atiriri ni kwambiriria gucenjia ithe tiguo no riria mathainiro aumire uguo agithie tona ndaikarire andigirio hau auma athie kuma hau muthuri wakwa ambiririe kunjira nyume gwake na ni nguma na ni ngimwira ciugo ndonire tari o itheru ngimwira atiriri niiri onokorwo ni ngauma ndahona hau ni wanjokeirie kiugo atiriri ukauma wahona kari ni ndakurwaritie ona day 1 iria twacemanirie nawe wario murwaru nwanyita no ciugo icio bado no ariirie haria mamu wao eho akiuga atiriri ona iria twacemanirie so koguo ni ambiriria gukuruta kwi family yao maundu maria toni tutie tuikara na family yao ithuĩ twakahikania tauni na Ngai agigiturathima ni ambiriria rugo ku expose kwi family yao no kiririkane atiriri ni wendo no wakihumberire wonje hindi rio kiambiriria so ni ambiriria ni anjirire ni akinjira atiri ona tugicemania nawe ri wario murwaru so koguo guo rauga ati ukaima guku wahona ri ko ni ukauma ri ni ukuma na ngiona taritho ni by the way ni gutheka ndathekire tondu onire tari itheru na akiuma agithie ningi agiuka akinjira ri akanjiraga maingi ni kiria ndathie ndacoka ndagukora tutikwirana wega ndathie ndacoka ndagukora tutikwirana wega hau niho riu ndambiriirie riu kuona undu uyu ni serious no anyita riu ngiona atiriri hatiri na undu ungi kuma hau akinjira atiriri ni ekunyandikithia magatheti-ini tondu na ndioi ni atia abangire niguo kwandikithia magatheti tari no ririkane haha ndagitari he handu ndahuthagira thibitari wiho thibitari tu ndahuthirite miaka mingi muno ona ndagitari ucio ni athondekete onake akanoga ni andumagira ndagitari wake agoka agatheca cindano cia ruo so ihinda riri ngoretwo riu ni cindano cia ruo tu ndathecwo tu cia ruo cia kuni maintain no anyita tondu horo ni tokinyire muico riu akinjira atiri riu umenye waga guthie ngukwandikithia magatheti-ini ona ndoi ni atia ngubangeire hau ni hwanjirire tariri uthie ndenda ume guku gwakwa uthie ungikahona koguo hatina possibility ya kuhona ungikahona ugathie uhike kana uthie uture ururaga kurura ti umaraya ngeciria hakwa no ngoni tari na kiria na utauku muiganu no icio nicio ciugo iria huthagira na hau ni ndonire riu ni serious kwasa riu ngiambiriria riu kwibanga gwetha fair nigetha riu njethe uria ngwehera mucio riku uyu ni ndaikarire ciana ciakwa thi icio nini ni imwana uria munene ari boarding muiritu ngimwera ati ndienda guthie no ngimwera riu sister yao kahindi ya half term ni agoka amarehe kwaguka ni kundenda guthino na ciana ndugucionia ni atia kurathie na mbere tondu ni andu aria mehithaga ni ona tondu angeragiria tu maundu tou ni andu aria mehithaga muno tondu ndawe gwithukiria gwi ciana ciake fair ni kuonekana ucoke fair ni kuonekire ndutha kugiginyana muno na ngibanga gwe Saturday mwe ona atindete kou ngibanga umuthi ni ndirehera muci uriku uyu so ni twaririe na mundu wa ngari na thimu na akinjira uria kundihie nigetha kianjeherie muci uriku uyu na riu miritu wa my sister onake ni amakaga ni ciugo ici na ndinakwira ati hindi no riu ndiraingatwo gitrifu giki ri hena nyimbo arafidi haria ufa-ini rwimbo rumwe ni rwa Demethio we githie tucemanagirie bara nie ndigwo ni ngorera ciana ciakwa na hindi yo arauga uguo ni mundu wa double tongue tondu ni arauga uguo agacoka akanjira atiriri ciana ici ciaku wenda guthie ri uthie nacio na hau mbere-ini ni anjiraga atiriri ndamuonia no thia akanjira ati ona mundu ni ateagwo na ciana ndu nona ciana cigimarite yani ucio it is not ti undu munene no anyita so haha ni aranjira atariri ndenda guthie nao thie nao no uguo tiko mwira ndiramwira ni nguthie nao no we niwe urauga no riu ni ambia kuhura rwimbo ru na hena rwimbo rungi bado ahuraga rwari rwa riri ati
Hema ondotekaga magatuĩka thireti ndaririkana handũ hau rwĩmbo rũu nĩ rwahũragwo. It is better to talk the truth. Nĩ ahũraga rwĩmbo rũu na he rwĩmbo rũngĩ bado niĩ tũkĩendana ndarĩ wa gĩtambaya, yani gĩtambaya ti gĩkũrinũ but kũringana na ũrĩa ndareretwo mũthiki ũrĩa ndahandĩtwo rĩ nĩ tuohagwo itambaya. So niĩ nĩ na no nĩ ndohetwo gĩtambaya gwitũ by the way acio angĩ matiohetwo tondũ no ni ona ũmũthĩ ngoragwo nũmĩtie ũhoro wa kanitha. Rĩu koguo rĩ tũkĩendana nĩ anyendire na gĩtambaya kĩrĩkũ. So onete kairĩtu gakanitha no kono mũhũri wa kanitha no anyita. So no kanitha nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega nĩkĩo akĩonire atĩa ũguo. Haha rĩ rĩu he rwĩmbo rũkũhũrwo rwa ti mũtumia mũrogi. Ndanaruta interview handũ andũ makaiga mũtumia mũrogi aca kairĩtu kamũkũrinũ karogi. Rwĩmbo rũu rwathiaga atĩ kairĩtu kamũkũrinũ nĩ karo rĩu nĩ atuĩka mũini. Rĩu cirahũrwo harĩa rĩrĩ cirekĩrwo uba-inĩ na ũrĩa ũcetaga nyĩmbo cigathiĩ cigatinda cigĩcokera agaceti nyĩmbo icio athire ngwĩciria agĩcietha papa sereneta nĩ ta message arakũhe na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ akweherera rĩu we arĩikaraga table room na wikarage na kũrĩa. So rĩ niĩ ona nyonaga igũrũ ngakinya ndĩrĩ o mũnogu. Rĩu rĩ gĩkinya handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ agĩka atĩ nyĩmbo icio rĩu akahũraga ũguo na nĩ andũ arĩa o matiendete inegene no ũrĩa inegene ndendete inegene kana nĩ rĩa news kana nĩ rĩa nyĩmbo ndendete no rĩu hĩndĩ ĩno rĩ nĩ tondũ nĩ message arapacĩra mũndũ rĩ ĩrarara one day ngĩũria mũirĩtu wa my sister atĩrĩrĩ ona korwo haha no arute wĩra ũcio ng'ania rĩ ahũraga nyĩmbo ici nĩkĩ akĩnjĩra nĩ ekũmũria tondũ nĩ marangagia nake meine tene ona tondũ gũkũ kwa mũirĩtu wa my sister rĩ nĩ no kuo twamenyanĩire na ũyũ nĩ koguo nĩ andũ meyaine kuma tene nĩ arata akĩmũria akĩra mũirĩtu wa my sister tondũ mũirĩtu wa my sister nĩ anjĩrire akĩnjĩra aramwĩrire we tiwe winĩte nyĩmbo icio no anyita ngwĩciria cikĩrĩ ona ini ũhoro ũcio ũgĩgĩthira hau nona mũndũ wĩ gwake rĩu ũhoro rĩu ũgĩkinya handũ rĩu na ngĩta ngari kwarĩ Saturday na agĩkorwo auma ithuĩ twakuire irio ciĩ riko igĩtherũka ũguo spaghetti na spinach cigĩtherũka ũguo ndaugire iteng'ũrwo tondũ ndingĩenda kũ-mistake atĩrĩrĩ atĩ no acoke na thutha tondũ ti mũndũ rĩngĩ ũgĩthiĩ nĩ mũndũ wa business ya mũndũ nĩ egwĩtawara no athiĩ acoke na athiĩ ĩyo yarĩ kawaida yake. So koguo ndingĩenda athiĩ acoke na makĩria ti tondũ wa nĩ tondũ wa nginya mũndũ ũyũ wa ngari no anyita ningĩ no kũgĩa maũndũ matarĩ ho. Ningĩ ciana nĩ ciarega cio nĩ ciauga ndikana citige kũ by the way korwo maugĩte ndĩmatige nĩ ingĩathiĩte ta Friday no ndathire Juma rĩrĩa matarĩ cukuru na hĩndĩ ĩno nĩ anjĩraga atarĩrĩ ngue indo iria ciothe ciĩ nyũmba ngwĩciria nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa atumia makĩũĩ ĩyo mũndũ ũrĩa akĩhataga nyũmba arora akona ũrĩa nyũmba gũkĩrĩ na indo cia bata werora harĩa aikĩrio nja na ũrĩa kũhana indo ici agĩa ciĩkĩra mathabu but niĩ ndĩkĩrĩ nĩ njugaga ndĩ unique tondũ atũraga njĩraga atĩ ngue indo iria ciĩ nyũmba no niĩ ndirĩ kĩndũ ndakuire niĩ ndakuire nguo hena twarugaga na riko rĩrĩ inene gasi ĩrĩa nene no ndarĩ na kameko ndarugĩirwo nĩ wife ndagũrĩirwo ndarĩ wife material rĩu haha tondũ ndaikaranga noga mũno ndingĩhota gũthiĩ kũrũgama harĩa he riko rĩ rĩu nĩ ndaikaraga ngamũrugĩra breakfast o harĩa njikarĩte tondũ nyũmba nĩ nene harĩa njikarĩte ngarugĩra ka breakfast gakwa hau itegũ strain mũno no anyita. So kameko kau ngĩgakua gĩtũmi tondũ ndekire mathabu atarĩrĩ kũrĩa nĩ gĩcagi ndĩrathiĩ nona mũciĩ ũtarĩ na mũtumia mĩaka mĩingĩ rĩngĩ nĩ ngũthiĩ ngore ona gũtirĩ rĩngĩ kĩndũ ta kĩu no anyita. My father hona nĩ mũkũrũ so koguo my father ahũthagĩra ngũ from there angĩkua tũthaburia tũtatũ na tũkunĩko ũguo nĩ tondũ wa gũthi rĩngĩ nĩ tondũ wa ciana ici rĩ at least kameko kau no ndĩmakĩte atĩ ruruga cai hau ndĩmonererio ũrĩa megwĩkate tondũ no kwa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ nĩ mũthiru rĩ nĩ mũndũ nĩ gatagatĩ ka matũ. From there ngĩkua mũrengeti ũrĩa ndacokire gũthi kuona ona warĩ kĩ na ndaragĩrio ũguo nĩgetha mũndũ no athiĩ handũ ahenania auge gwĩ kĩndũ gĩake ndakuire rĩu ngĩcoka ngĩkua tũkombe itatumũrĩte twarĩ tũtandatũ mũciĩ ũcio ngĩehera na ngĩthiĩ ndathiĩ nĩ ndathire na ngĩthiĩ mũciĩ na hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio nĩgetha ndoke gũthiĩ rĩ he rwĩmbo rwainire thĩinĩ wakwa na ndierĩgĩte kũrũigua ngĩmenya it is a message ndĩrabatara tu kwĩhoka Ngai no anyita
twarana nani Mũrungu nĩguo ndaoya mũrekera tu Ngai na theri waku rĩoya rĩrĩa ndakoya reke ndĩke ũmwe wa matigari maku koguo tarĩrĩ niĩ njugaga tarĩrĩ tokona ndiakĩrĩ ndũre tondũ ona andũ athingu nĩ makuĩte ona andũ ega na bata no nĩ tondũ wa tu kwĩhoka tondũ message ĩyo yanginyĩra nĩ ndonire atĩ yes ndabatara tu o kwĩhoka Ngai haha maũndũ makinya so rĩrĩa niĩ ndakinyire gwitũ ndiciragia nĩ ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaumire bũrũri wa Misiri ndaiguire ndakinya mũciĩ ũguo nginya indo citaigĩtwo thĩ ndaiguire ta ndaringa Red Sea ndaigua ndĩ in another different world ngĩthiĩ na ngĩamũkĩrwo nĩ my father na ndakinya rĩ na nĩgetha ũmenye nĩ ndaiguire ndagĩa na thayũ rĩ harĩa ũmenye ndatigĩte kũmũhũragĩra thimũ tondũ ndanjoyagĩra so ngĩkinya ngiuga reke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre ma nĩ ndehera gwake ndehera gwake ngĩmũhũrĩra thimũ ndoire ngiuga atĩrĩrĩ woi rĩu tokwa areciria ndĩrĩ o gwake ndakĩmũhũrĩra thimũ ndĩkĩmwĩre mathĩna kana ũrĩa angĩhotirwo hihi ũtũũro ũgĩthiĩ rĩu ngĩambĩrĩria ũtũũro wa mũciĩ my father nĩ mũkũrũ na rĩrĩa ndathire mũciĩ rĩ haha nĩho ũhoro ũgũgĩũkĩra ndathiĩ kũrĩa mũciĩ rĩ ti andũ othe mekũnjĩtĩkĩra ũmenye woka wĩ kĩndũ useless ti andũ othe mekũnjĩtĩkĩra but gũtikĩagĩte tondũ Ngai ndagaga matigari ũtũũro ngĩambĩrĩria hau ũmenye ndũrĩ mbeca ndũrĩ mbere kana thutha your father ndarĩ mbeca kwanyu mũtirĩ na ũhoti my father agĩeterera wiki ya mbere wiki ya kerĩ gũtirĩ mũndũ ũgũka kũrora kana andũ ake makĩrĩkũ nĩ ona mbũri yora nĩ gĩthiaga gwethwo no nĩ agĩcokire agĩũkanga wiki igĩrĩ kĩndũ ũguo igĩthira agĩũka na okire na ũhoro atĩ ndoka kũgĩra ciana ciugo iria ahũthĩrie tondũ no ndakĩmũiguaga harĩa ndaigĩtwo ndoka kũgĩra ciana nigetha ithie na mbere na guthoma no ciana ciakwa twathiire after 2 days ndakuirwo ngitwaro gwa cifo kundu cifo andikire marua turi o ngari ni akiandika marua gukiniheanwo cukuru kuria ndathomaga na ciana icio gituika cingire cukuru officially on Monday on Tuesday tondu uhoro ucio wekirwo ati Monday icingire cukuru na itigetio onake ciana ciakwa cingirire cukuru uguo so agioka ciana ciakwa nĩ ithomaga no haha rĩ wiki no ya mbere nĩ ahurire mũirĩtu ũyũ wa my sister akĩũria kana ciana nĩ irathire cukuru akĩrwo ciana cie cukuru na akĩaria na ciana na cikimera cie cukuru so wiki ya kerĩ agioka nĩ ngũririkana rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhoro wa campaign ucacĩte agioka akiuga arenda ciana ithie igathome my father akĩmwĩra ona ndĩrĩ na thĩna na ciana niciguire ndirikanaga ona tiga nĩ mũtumia waku ararehire ciana ciaku gũkũ rĩ nĩ itingĩrĩ kuo ndirĩ na thĩna nao no he kĩũria ngũkũria akĩmũria tarĩrĩ niĩ nĩ ngũĩ ciugo iria ahũthĩrire akĩmwĩra ca nĩ njũĩ andũ anyu aca rĩu ndĩrenda ume haha ũthi ũngĩrĩre andũ anyu ndĩmamenye na ũnjũkĩre na thuri nĩ akũmagĩra auma athiĩ ndacokire no ndacokirie ũndũ ũngĩ akiuma agĩthiĩ ũtũũro kĩritũha gũikara wiki ĩyo ndegũka nao gũikara wiki ĩno ĩngĩ my father akiambĩrĩria rĩu gũbanga harambĩ tondũ rĩu mwana wake no narĩ o harĩa ũguo ũmenye harĩa nĩ painkiller tu hatirĩ ũndũ ũngĩ ona mũthenya nĩ ingĩnyuire niĩ painkiller ciigana ngatũma ũcio ũngĩ tondũ ndikwenda we ũmenye ũyũ nĩ ngũmũtũmĩte ciothe nganyua tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngĩambĩrĩria rĩu my father akĩambĩrĩria tarĩ gũbanga rĩu harambĩ rĩu akiuga abange harambĩ tukĩgeria gwĩta family andũ arĩa rĩu ũĩ mongĩnyitanĩra nĩgetha mũbange committee ya gũtirĩ mũndũ wokire gũtirĩ wokire ũhoro ũcio kĩhana nĩ ũkũndirĩ my father akĩheo advice nĩ mũtungatĩri ũmwe akĩrwo atarĩ hau hakinya ĩka ũguo kũruta kandi mũciandĩke mũrute o kandi simple mũhe andũ tondũ ihinda no rĩrathiĩ na mũrimũ no ũrakũra ũrĩa gũkuoneka kuoneke toko hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mago hĩndĩ ĩyo nĩ makũruta eno harambĩ nini ndarĩ mũikarĩri gĩtĩ nini ndarĩ mwandĩki na no ndarĩ mũigi wa kĩgĩna nĩ warĩ maũndũ mothe nĩ ndarĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa condition ya ndarĩ thĩinĩ wayo my brother ũmwe nĩwe wanyitĩrĩire mũno na njĩra nene nake ndarĩ na ũhoti na ona ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ twĩ ndũgũ mũno ndarĩ andekia Ngai ndagaga ũmwe rĩu aya angĩ nĩ marahana nĩ matirakuonia no behind no uraigua maũndũ rĩu nĩ wakoraga rĩu rĩngĩ hena andũ maronana na rĩu ũrĩithe wa ciana
makaria akamahe horo wakwa na magakiaria njuga magakiaria so ni araguthukiria ritwa nginya kuri andu anyu mwanyita mundu ucio athukiria ritwa nginya kuri andu aitu so andu aitu guku ni mekunjika tumatharau na tumiario no ru ndiramenya horo kuria umaga gucoka ru kumenya ku master ciugo thutha-ini na nona ni ambire agithukiria ritwa kuri andu ao kwa andu ao no woturendaga kou we mumaraya na we murogi ni ari kumoroga from there uririkane arata aya agwetire hindi no arehire mamu wao ri nigetha manjire arenda kuhikania official riri bado ni mathiaga ndundu na arata ndirio gwake na murata mwe ngimuhurira mundu wanjui tene biu ndi muiritu na mari cross muno ngimuria tari ndigwire ngania akiaria miario ingi ndiarigwo miario tewe ngikorwo yumite kwa kinjira ndamwiriga no thutha ucio ni ngucoka ngamenya atariri ona ni marugamaga mathaa maingi muno nake ni manonwo marugamite koguo uhoro uyu wothe urarugwo ni arata amwe akwa no umwe niwe waumire no horo ucio ni tondu wa wiru na kiunuhu aya mugwika riu harambe ni mugwika harambe ni gwikwo harambe ria yagiginyanirwo muno okay family nie njiciritie ndukanarugame na mundu wicite ni akarugama nawe ikaga urio ugwika wetere Ngai agakurihira kana ihinda riaku ringi gakinya ri Ngai ni akarugama nawe family kuri andu marugamire nanie na nginya aria nda expectaga ati mangitikira kunyitirira kando na gukorwo ati besha kukurehera besha ri uria mangikara the magufangire maundu makunyitirire tondu nao manaiga mbu ugetika ukerutira matianyitanire no gutikwaga samu meguka na ni mekunyitania hindi yo ya harambe no nimenya kwari kurituri harambe yo na my father ni ahotire guthiurukia kandi icio ngina at that age my father no wathiurukagia kandi ne my father ni mukuru na biso stia kinyire ngirithate no kone cia kinyire ni stia kirire ngirithate bia ciothe na nginya hari andu nie ndahotire nie gwitanie hakwa koguo bia iria ni nie nyingi ni ta iria nie ndeitanire no ndo mathari kuma thutha wa harambe riu ri thutha wa harambe muturire naguo kuhana atiri ukuritoha muno tondu bia iria cia harambe tugucoka njetherwo ndagitari private doctor mundu bado nake warutagirwo uira mundu thondekete na akagira na agoka na bia iria ri ngambia treatment na agokaga muciari we so nie agoka mucie akanyandikira dawa agathesa na bia iria igicoka igithira na nginya ndiateithikirwo ti undu ndateithikirwo ndaika muico ndagitari so igire hoerwo no ahari agatukuyu aigire hoerwo we ni igwa taremwo ndathesagwo nginya dawa ndatheswo ngina ngatheswo dosi igire handu hemwe na nginya gutiri undu kungithia matha matakinyite ningitheswo ringi ni ruo ni kunithimwe kuhurirwo uhoro ucio gikinya muciria hau neho njugaga ni ndoire moko iguru ngiririria gukua ndeririria gukua haha ne my father ni akoretwo riu hindi yo ni tondu niona uyu aero agire ciari ndagirire ri akimuhurira thimu na no ni ndamwirire hurira mundu uyu thimu ambe agire ciana ici ciake nigetha tukorwo nigetha uhote gukorwo riu ugiciria horo wako tondu ni my father ni ekurituhirwo muno nwanyita so koguo ngimwira agire ciana amwire agire ciana na ne mariri erirwo agire ciana gwikinya muthenya ari hau ndakinyiria ngatha 5 atokite agioka agikua ciana ciugo akirwo ni my father ndagwitira ciana ici ri wambe uthi nacio erire my father ndarigirwo atiriri wanjiraga ngiri athuri tucirire ciana ciao icio nicio ciugo iria aririe my father ndari na say muthuri ucio down na ni ekuona mundu uyo na ndai na gitio enacio na enakio kabangi akirire so agigithina ciana ciake muthenya farigisi na uhoro ucio gikinya hau no akirwo ni my father hindi ciothe ciana itari cukuru igoka kwi mamiwa no cio githirira hau so haha riu ndoya moko iguru riu nie ndeririria gukua na hau niho nie ndandautire Ngai ona thutha wa gutura ndungataga Ngai na ukorwo nie ni nderutite muno kuringana nie no hoti wakwa nie ni ndonire okorwo Ngai ekuo ri ni ajui ni ciuria ndeyuragia ni ajui no akorwo akiri kuoi no nie ndakinjui to ndiragetha moritu muno na ngicoka hau niho ndeyuriria tariri uthingu ri hago atia ori haka Ngai ari haga atia no arona moya tondu nie ndi haria nyumba kuri itumite gwake ri niho ngwari horo wa ratari hena urata wokire hau akinjira ati ati ni iguru rirauga
Ni ngina horo wa una fitha ici ni ndi undautaga muno ni iguru rirauga ati ndigukinyia December no anyita ndikuruga mwaka ucio na ungi akiuga ni aronire ithanduku andu manafiaga andu othe ni anafi ungi ni aronire ithanduku kumbi ona garia mwana wake gucoka thike mwana wake angi ni mekwiyumiria mauge uria nguthira na ndiguthie kundu ucio mwe kwasa ebirira hena wibirira he wathikire mwana wake acio the anafi na henao maririe maundu marito o kiundu-ini giki gia kuga ndi mumbe matire kwao nie ndikire gwakwo nani no haria mandindikire manjikirie irima na okumbe no makagwa na otha ici matire kwao koguo ndukaneke mundu we oru owe ni ukarikia wega kageri kau noko kagererwo nako niguo arata ni magikura maundu macio mothe na ene hakinya handu no ambio ikirira ngai nganja ndekirira ngai nganja na ningi ni waya moko iguru ni undu ana mathametiro maragithonga ugucoka guthia atia thutha maundu maya mothe ri ugucoka kinya atia ri kuma hau ri ukuhona he mutumia urio hau neighbor akoragwo na children's home muiretu wa mucii fulani etagwo Margaret wa boy muiru ni gucokeria ngatho family yo no hau neighbor riu ni okire kunyona in between magioka kuonyona ri gwiciria ni andu aria onaga undu ndekwaria agithie niko athire kundu gwitagwo kuria Parklands ni athiaga kundu thibitari witagwo the Human Garage rungu rwa ndagitari ya Misikote ari patient kou na athie gwiciria ni athire akiheana rugano rwakwa kuringana na ringi ni akionire ringi no ngiteithika riria ciire rugano rwakwa ri akirwo ni ndagitari no ende kunyona na no ende kuoya history yakwa one uria kundeithia so ni okire muthenya umwe agikarira gitanda kana ikarire gitanda ndaigite hau gia ciana akinjuria tare wairimu ni ukwenda guthondekwo nie na nie ndiaugire ta mundu uria watoire haria karia-ini ati njetereire muraika ngimwira itoe guthondekwo nake ndirithiaga nake kana ki ona gia kuria ni worahe riu ndwikite mwana wa ndigwa tondu niwe uheaga kuma kundu children's home kiriona kana kiria heo akangaira ngaria tondu ndikike atia no rirandeithiririe thiini wa family ni umwe eri na no akiona uria kuraikara so koguo hau ngimwira akinjira tariri ni njaririe na ndagitari we Parklands na njira atiri tungitikira tu book appointment ni agutuona so kwari Thursday akio appointment ya next week Wednesday 12:30 so akinjira ndukamake ni horo wigie guthie na gucoka ni ndigutwaraga na ngagucokia bata we ni witikire guthondekwo koguo hindi yo ni yakinyire agietha andu auka kunduta nyumba by the way kahilche kariokire na korio na ndiganire so ni gukuanirwo ni urakaya muno githingirio ngari ni ari gakari ga family yao agingirio ngari gitwaro mwena wa Parklands na hau niho ndathire ngikora ndagitari ya Misikote ngumucokeria ngatho akinjira ciugo akinjira masi do not make this condition be your downfall. Maybe one day you'll be a very great minister of the gospel to heal others. No gukwira nduguthi na maguru muthi kana rucio kana mweri ucio ungi it will be a journey. No ni njui ati ni ugathie na maguru na he ciugo njuririe ati riu woka guku o uke ngimwirai tondu ni thiete muno na ni madamu rora ngirigwa tariri ni undu uri kumugenie guka naguo so ni oire history na ona muthenya ucio ndiguthondekwo tondu oire history yakwa yothe na akinjika counseling na akinyonia ati ni kuri ihinda ringi ngituika mundu onoko ni ngutika process na uhoro ucio githira akiheana muthenya ungiriria nguka kwanjia treatment hau niho ndanjirie treatment ya fascia manipulation ni treatment yumite kuria bũrũri-inĩ wa Italy. They treat without the use of drugs or surgery and because they believe that the body has the power to heal itself from pain and diseases and Mother Nature is the best doctor and barefooting is the best doctor. Prescription na food is medicine so maundu natural so hau niho ndagitari eguthomithiria atiriri gwiciria ni ureyuria ndamenyiria atia asthma niyo ya causes rheumatoid arthritis niho anjiriria atiriri asthma thutha wa ithimi niho akorire asthma niyo ya causes rheumatoid arthritis nayo infection ici ndiragia nacio day and day gatura treatagwo ri siragia ni tondu wa dawa ici ciothe nyuaga so akinjira atiriri we
ekwambia na chest guthondeka na maundu maya mangi ni megukamerehete tondu riria breathing system yarehe thina organs ciothe cia mwiri ni kurehe irehaga tondu riera ritiracera kira handu so ngianjia treatment na kinjira nguthie 12 sessions na kuma hau ri ni tukuona maundu megukorwo maikara ngithie first session ti hahuthu na you are in a severe pain na we muibu so na niambire ku need detox ngiamba ngiiteka muno ngigera ni ngikora ta mwiri urathambio kwina detox ndahuthirire na mwiri ugicoka back to normal ndari mweru ngiira na ngislim na kinjira tariri ucio ndurari mwiri wakwa ni tondu wa nyamu ici ciothe steroid ndurite huthirite ri nicio cirathukitie mwiri wakwa no me ndarwarite kuri andu maugaga umuthi na matiuga na urumaiga wakwite more than half so ngithondekwo first session after every 2 weeks second session kinya session ya kana gitritwo ko ni twathekaga so hope yambeirie hau hope ya my life yambeirie ha ruri ndiakomete ta kindu ta 3 years ago nie ne ndaikaraga ogwo 24 hours niki because you are affected psychologically dawa iri yari mwiri waku no abetie cooperate abnormally no uroneka ta we normal but you are not normal so koguo nikio ndonire atariri ona gukuanga mundu abagio kuraihu nona ngiambia gukoma mathaa 3 hindi yo ndambia treatment ngiambia gukoma mathaa 4 hau niho ru ndakire gwitikia riu niho ndokire gwitikiria atiriri haiya anga mundu no acenjie yani ndokiraga haria ndokirira ngama kangeuria nyuma toro yani tondu nduraturitio komete we ndui gukoma ni kuga atia no anyita ndamenyete andu nginya gwitu na makinya mundu akinya ngoguo ngamenya no cio rahituka na ingiagwitire okire haria ngurutirwo nja muthenya wa ngurutwo nja to no kirutirwo nja riria kwina andu kana riria wakigwa no ikara muno gatumana kuu wetirwo andu kuitura mai kuruta nja ni ndakwiraga ndiagwitirio rakinya ndamenyete andu nginya na makinya riu kuma hau neho ndambiririe kugia riu hope ndagia hope niguo nguthii uguo ngionio exercise ngiamba ngicenjerio diet ngikora ni ndina asthma ndibati kunywa kindu ta iria ndibati kuria kindu ta nyama because nayo nira play part mwena wa rheumatoid arthritis because of the uric acid nayo iria ri na lot of mucus na negutuma tubes cihinge ngioka ngiehererio kindu ta matumbi ni tondu ni marahe ngina urugari muno ingiarire itumbi ndaigua tari 5 ndekiro haha ya kuruta heat so koguo akijehereria indo nyingi muno so akenia advice uhoro wa kuria natural foods nginya treatment yake atia ethire ngina mwire wa ambiririe gucoka back to normal so ne ndathire ogwo ngathia treatment kuma hau neho ndambeirie kugia na hope no uria riu msamaria mwema uria wandwarire kuu ri ni erutire akinjira atiriri ndukamakio ni uhoro wigie diet nie ni ndimenyaga so nie ndaheagwo irio rucini ngareherwo irio kuma kwao ndarugiro rucini ngareherwo miritu wa wira ngareherwo lunch no menya riu diet ino ona we niwe uramimenya muno iri afatie tikuga ati ni indo tia goro no ndikahutanie na kiria na indo stari natural nigetha mwiri wakwa wambie gucoka tona nduri na hinya from there niguo ndathire ogwo ngithii ngina ngikinya handu ngiambiriria riu ngiigua thiini wakwa thiina man ndambire gucerio ni Ngai uhoro na kiroto ngireherwo muthenya umwe ngomete o hau gitanda-ini nie ni njui uria Ngai aragia na ndanaririo ni Ngai na njira itiganite so ni njui ngicerio na kiroto ngikora ati he handu ndareheirwo kana uria gakuraga ndiakona gothio ndi haria riu gitanda-ini itai ndahota ngina kwihanda na cuma na kuri andu aratakwa mokaga kundugamia na mageretie kundugamia makaremwo so ngireherwo uria kana kambagia gukura kuma ge kanini ngitoro process yothe ngina kana gakarikia ngina gagathie na maguru riria ndaimire thiini wa kiroto kiu ri ngira Ngai ahe revelation riria ndagire na revelation ri ngiona tarire Ngai araria horo wa uria nie ekuthondeka nduike mundu ngi from stage 1 nyambate ogwo ngina ngakinyanira so ngiuria tari ndirabatara atia ndirabatara gwitikira ndi haha no ngoro ngimenya tari ati ihinda ni rigakinya riu koguo hindo ni ndagia na hope ati ni gwika ati ni ngathie na mago na ngiambia ku desire muno na kuma hau ngioya ikinya ngiuga ni ngwenda kuthiaga kanitha
kanitha ndirio haria gitanda-ini undu ria warehire thina muno thiini wa mucii witu tondu ona muthenya wa mbere kugirwo hau ni gakari ndwarwo kanitha kuri andu maririe miario miuru muno tondu nginya ni kwauraga no nie ni ndatua itua mundu wa na thiini ni arega guikara nyumba ringi tondu ndiratwarirwo karugendo ni Ngai ati undu uyu no uriehera no ngathie na maguru kanitha uria ndathire ngijoin kanitha wa African Mission handu hetagwo Mwea na ndathire riria ndathire ndathire rucini tene muno ngithie mutungatiri akirwo ha hena mundu urabatara kuingirio kanitha agituma na ngioyanirwo ngiingirio ndatwaragwo na tuk ngiingirio ndaingirio ri na nie ni nyendete guthoma muno mutungatiri ari na andu iganona maria makinyite na niendaga kwambiriria kurutana rucini akione etha mundu wa kumuthomera gikuyu andu aria mari kuu othe makirwo mathome gutiri mundu wetikirire riu nie nyinamite oguo nona ni kundu kugenio na ndo onio haria kuigwa na waiganirirwo ite nigetha wikare wega tondu nona uria hana na wathayu oguo ngina na macuka ngitira uthi uguo etagwo mutungatiri Karanja akijuria no uthomere ngiuria atiri Ngai no nie na nie ndi mugeni na no ndirakirora condition yakwa ngimwira akigimwira ngimuthomera akimaka akijira ni amaka ndarigwo mundu thomaga githemba kiu so ngiambiriria gutuika ni ndithomaga Biblia thiini wa kanitha uriku ririkana njikariire giti na ni gugucoka kure muthenya ucio njoyanirwo koguo kwari njuke ndehwo nyigerio kanitha njoyanirwo njoki no ndioyanirwo hwaini he githaa kiria ndagiragwo kanitha heria ndagiragwo ngainukio mucii na ruikana kuria no kuoyanirwo na ndakinyio no guoyanirwo na kuna miario irathie na mbere na he kiugo ndoririe my brother marehete muno thina kuria ndirathie ngimwira korwo ni office ri nyonaga andu maoparitaga nginya office maikarire ite andu matahota gwitwara bata ni ukorwo guku gatagati ka matugwi sawa na he undu nie joy even you can read the nation wikarire gitu rabatara gukorwo tu wi sober mind so urugendo ru ruothe ngiikara ndaikaria kanitha kou mwaka ngikinya handu ru ngiambiriria kwinyitirira na cuma no nie nguiguithika thiini wakwa ngira my father ru nie ndiraigua ta ngwenda kwinyitagirira cuma na cuma ici ona kwirugamia ndiwe kwirugamia no ndakomire gitanda-ini mamito munini agioka agithima hau ati cuma uria ingitumwo igana yani ru miti uria gutumwo igana my father agithie tora measurement kuria ndaikarire nginya itamirihite muno no ngicoka ikireheka na ngireherwo ndareherwo andu a mbere koguo no ukore nginya migambo iria irakwariria ndiumite kwi Ngai andu aria monire miti iyo ya mbere haria yokire gitiranio maugire ino ndungihota guthie ino yendaga mundu kuhota kwirugamia oni ngimera atiriri asa ino niyo ngwiruta guthie nayo na ngikanja mugambo ria toni ino igwa mugambo wa Ngai ni ndawiguire na ndiwitikitie na ndironire nginya hiri hinda ringi to thaa ici ni ndirakoma na no ndiathi na mbere na medication so ndambiririe kwinyitagirira miti iria heke mwana kia my brother ikiambiriria kunjikate kunjukagiria ikanjukiria ikanginyithia ikinya rimwe makinya meri makinya matatu rucio ndathire uguo nginina kiumia kimwe ngiruta njana miti iria aya ngikurenga ri nikuga nwarikia session ciothe 12 kana ona ndiakoretwo ndarikia na gitumi gia kwa kurikia ri ni ndathire uguo uria ikorwo ndari na ngari ngiamba ru go stop no ni ndirathi na mbere na exercise iria ciothe ndonirio tondu ngina ndaturaga thi garagaraga thi nyama maundu ndonirio ru gwika kuringana na mwiri wakwa uria wakihanaga na kuma hau ni ndirathi na mbere na diet nwanyita ndirathi na mbere na diet so ni njenjetie biu no ndirathi na maguru tuna second thate peke yake ni thamugwanje hande wega na second cio ndatukorwo tugitirihana kuga atiriri na gutura riu haria uguthiira wega na second thate tugicokagia ngatho niguo tuingire methene ya mohoro okay riu hau ri niho ndokire uguo ngina ngikinya handu riu riria ndahotire guthi nayo wega mitiri ngira Ngai it was the year 2023 riu ngira Ngai muico-ini haria mweri wa 8 ngira Ngai riu ndirenda atiriri tondu wahe ihinda ringi ria gutura ri riu unjarahure na ngwenda unjarahure njehere mucio guku gwitu thie na ku tondu ariri githima giki ri niki
nyuagwo ni andu aingi na riria nguthi na mbere na guikara haha ri ni ndurithitio ngoro kuigana tondu namba nene ya andu matire mwena waku na no marari ni ndaringithanagio naku itura yaku andu aria makuite ndu ri ni nguthi uguo ngaigua uru na ni tondu ngwenda mundu akanyua githima giki akagia na muoyo ri unjarahure hau niho Ngai andumire sister yoyo wandwarite ri agioka kunyona mena arata ake tondu ni akoretwo ahete arata ake ga story gakwa na akamonia beside atwathia thibitari tone manjoyaga mbica akimwira meuka kunyona tondu no matietikagia so uria mokire magioka riu kunyona uria mugithi kuona murwaru ri na gukenera kwira Ngai thengio ri kiria maheire ndatumanire gitanda ndatumana gitanda ri hau niho ndacokire ngitumana njetherwo nyumba ndie ndathi na maguru ndathi riu na cuma no ndaima nacio nginya na kuu bara andu makona ta wi ghost ngitumana gitanda ngicoka he tubesa tungi ndarutite mwena ungi ngigura ndathire thoko na mitio twina murata ungi wakwa ngigura utensils ngigura riu indo twakwanjiriria muturire ngitumana njetherwo nyumba ndietheirwo ngwiciria aria ndatumaga mona no wana ngikuo ni nduthi ngithi haria ndoneire nyumba ngithi ngikombora nyumba na ngiriha 5,000 ngiriha nyumba mieri ino iri ngira Ngai ndoire ikinya ta andu amangu ni uraregire kunjuraga riu ndoya ikinya ukanjurage na tuge kuma hau riu ni hau niho muture waku wagicenjeirie hau niho riu muture wakwa gucenjera koguo nguthie broti itari ndirarekia miti no broti nikuo nguthie ndekerie muti ucio umwe riu uyu ungi ndaoparitaga no uyu umwe no ngiuga after mieri ino iri Ngai uria ndanehoka ri ni agakorwo eko ndungi alright ngatho cia mwanya ni hau twagikinya na mathaa maitu ni maturenga no ni twakimenyeru hagicokire hagithie na kuma hagithie broti hau tukio haro muture waku wagicenjeirie hau niho muture ukwambia gucenjia koguo reke ngwe sekondi 5 cia kugeithia andu maiganona tuko tugitiriha okay wambere ni ngatho kwi Ngai tondu wa kanya gaka tondu wa kwanirira mawiko make tuhea andu mwihoko wa guthie na mbere no turo na kwihoka Ngai na kumwirigirira muno ndimire haria ikagio ti hwego gabata ni kwihoka Ngai na kumwirigirira makiria uthingati otheru no thingu na ningwenda kugeithia my father ekuria mwena wa Mangu my brothers and sisters na aria othe mananyitirira itura riu aria maneyumiria Ngai anahuthira ngaria na nganyua na uturo wakwa nigetha ngigakinya haha ni maprayire part ndamacokeria ngatho maigue maria andu acokerie ngatho na ko tutirigaine Ngai amarathime riwa ria wega wake rimarire ningwenda gucokia ngatho kuri the human garage ndagitari ya Misikote ari na timu yake ni gukorwo andu maneire atanjui akinyitirira na he ciugo ahutherire ndimuririkanio ringi augire ndikana muhe ona ciringi eguthondeka nginya ngahona na thutha ucio nagicoka akihe opportunity as a representer na ndimwire ni murathime may the human garage move forward backward never ningwenda gucokia ngatho kuri mundu wothe wana play party murata na ona atungatiri aria mananyitirira muno mutungatiri Thuo John mutungatiri Karaja Bishop uria tungataga baba witu to Bishop Kinyanjui na ni tondu wa gukorwo ni maheire hope ya gutura na umuthi uyu ni njitikitie ati ni kuri Ngai wa ihinda ringi na nikio nyumirite nigetha ndimacokerie ngatho na njoke njuge ndukaneke mundu rutondu Ngai ni arihanagiria asante sana madamasi ni mathaa maku ona ningi ni gwana rugano rwaku na Muroto FM na ni je mundu ya mucio nake ni akorwa kiumio ni rugano ru tutume ngaithi wagicokire mwena uri ungi na Ngai witu akinyeneria ri no turigwetwo handu hangi githina ngaithi citu na Ngai amoya thina mbere weka maundu mega thank you sana muthikiriria ni thaa 7 ndagika 1 mathaa makwa mukira mohoro twacunga muhera ni kurugitha abu maina ikarani aroka na mohoro mathaa 7 tucemanie thutha wa mutamburuko wa muhoni ngeto muthoni wa Jerry yes na nigagiteka MC kuri nyomo tucemanie